wenda ni urugari ate oigeraga ngoro. Love is very temperature, it gets in your heart. Eudoka heha mwere wothe ni kuimagine. Your heart becomes very cold because of imagining. Bakeriaga beya aya. The rat eats the cat. Kiyoge karia ngokoi. Mwera eats the chicken. Ladies and gentlemen, this is the Mwihoko Mugithi Boys Band. First, we'd like to recognize our haters and those who are jealous of our success. We are going to be releasing our first album on 7th September. This Saturday that is coming. It's the biggest Mugithi festival. Biggest! You should come. And you come to listen to the launch of our first album. Among the artists who will be there before, who will be curtain raising, include Samido. Samido of SGR. Joyce of Mama. Joyce wa Mama. Joyce of my uncle. Demetrio Jr. Demetrio Jr. Mike Rowa. Mike of Skin. Na modo gwetwo Irosh. Gutuba tubio na guteithio neti waki na wendo wa mamireru na ende wacoka mucie nikio wa mama ndaua coro na nyanirire niwe nguhingĩra amwendwa guto nawe kungo ateo nake mwendwa nginya njereruke ndeciragia toro nĩ muoya ti kĩbandĩ akĩrĩa gĩa thirikari watĩakoya kĩngĩ ndeciragia ingĩkwo ngiuga ũragwo na tũthikwo ithandũkũ rĩmwe rĩrĩa ũnyendete toro kũu athire maitha nĩ Mombasa niĩ nĩngĩgatĩra njũkaga ĩkorwo nĩgũtũmagwo irũa ndatũma ĩkorwo nĩgũtũmagwo irũa ndatũma maendi ya nduku maendi ya ndũire kũmicaga we Ngai wanunjire nduku ĩti ũhoro we Ngai wanunjire nduku ĩti ũhoro gakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya bonathi na tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ingĩgakinya kwa ngoma irĩ kasino rĩngĩ ona nĩ mothe ndĩragĩra nyonaga thenenu nĩndayatwaga niĩ ngona Ngai nĩathawe nĩngeragĩra thĩno nyonaga tarĩ maiganu mũtĩ ũyũ mũkuona wandirwo nĩ awa matĩkĩ na tũngĩamenyaga tũrĩ mũrĩo mũkĩ wa thenge wa njũkĩ na tũtiamenyaga tũrĩ mũrĩo mũkĩ wa njũkĩ mũraigua wĩiru nĩkĩ mũraigua wĩiru matuona na mwendwa wakwa taĩ twendana na switi tũraga mũndũ mũkoigwo mũraigua niĩ ndingĩmũtiga mũgithi ũyũ wa Kameme nĩ tũthiĩ na mbere ithuĩ mũgithi ũyũ